Aya Wakaranja uma haha, amba ũke, amba ũke kwa mbere ya Karango, amba ũke. Ĩhĩ, tiga kũmwĩra harĩa, amba ũke, ndenda wambe ũgeithanie tu. Ũrathiĩ ũguo. Mwathani agocwo. Njĩtagwo Veronica Karanja. Aya, nĩngũgwĩta, nĩngũmũcokia haha, nĩngũmũcokia haha. Laini nĩ kũra, andũ a Ngai, andũ a Ngai, laini nĩ kũra. Haya, mũndũ ndĩrenda gwĩta haha rĩ, ira nĩ ũrarĩ MC witũ mũthenya wa memorial, na etagwo Karango wa Mũraya, na nĩ my senior, na nĩ tũmũtĩĩte mũno. Na Karango, woka haha ũtainĩte gĩbungo kĩgima kana igĩrĩ, wambe ũgeithie andũ aya, tondũ nĩ wamenya gũkũ andũ nĩ magũtĩĩte mũno. Na wĩta mamu wa Maina haha mũhũrwo mbica, ndiĩ kana gũkũ. Ũcoke haha rĩ, ũyũ waririe handũ-inĩ ha kĩ ha MCA, ũmanyitanie wega na DJ Rajos, nĩgetha mamenye ũtoka na gũkũ we ũka mũthuri, tondũ okorwo he andũ marũmana marũmana mamerania, niĩ nguonaga tarĩ Rajos. Menya ũhoro ũyũ, tondũ Rajos igaga kwĩ mwana wao worire, no nĩ njiguire akiuga kwĩ mwana wao worire, na tondũ nĩ ũnyitithanagia andũ, ũhoro ũcio ũthondeke nĩ sawa sawa. Mũtikĩhũrĩre Karango wa Mũraya rũhĩ rwega, rũhĩ rwega, rũhĩ rwega. Shikilia kwanza, shikilia kwanza, shikilia kwanza, shikilia. Ndamũgeithia mũrĩega kanitha. Mwathani akumio. Mũtikĩngeithia ũguo. Bwana Yesu asifiwe. Asante sana. Njĩtagwo Karangu wa Mũraya, na njũkĩte gũkũ nĩ ũndũ wa mũrata wakwa mũno wa mĩaka mĩingĩ ũgwĩtwo Anita Alex na famĩlĩ yothe ya Wagĩthenya. Anita nĩ mũrata wakwa wa mĩaka mĩingĩ, na nĩ ngwenda gũcokeria Ngai ngatho, tondũ thikũ icio na kũgĩa na mũrata na mũgaikara mũrĩ ndũgũ mĩaka ĩigana ũna nĩ kĩama. Ĩra mũndũ ũcio ũngĩ, nĩ kĩama. Arata thikũ ici nĩ mararega kwĩhokeka. Ũguo ona kũrũgama haha ũkauga mũndũ nĩ mũrata waku, no ũrakorwo ũrorete nĩgetha rũciũ nake ndakanarũgame hau auge we ndũrĩ mũrata wake. Na nĩ tondũ wa Anita gũkorwo wĩ mũrata wakwa, hũrĩrai Anita rũhĩ rwega. Wa kerĩ, Anita nĩ atũmire njũke itũra rĩrĩ rĩa Kĩnũngi, na kĩrĩa gĩatũmire, hĩndĩ ĩrĩa onire kahĩĩ kana haha rũgongo getagwo Kamaina aineko na kũu kwa Wamaina. Nĩ ngũcokeria Ngai ngatho, nĩ ndaciarirwo eko Wamaina. Wamaina ndũĩ eha ĩũka gekũ Karangu, gekũ kahĩĩ kau. Na by the way, mũbĩa ngwĩre nĩ wega, bishop, ũmenye kahĩĩ kau kanina mwaka ũmũthĩ. Rekei tũkainĩre happy birthday tendĩinĩre. Hĩhĩ, gaka tiko, nĩ harĩ kangĩ, nĩko gaka gakue. Ngwenda gũcokeria Ngai ngatho. Anita, ũka na haha. Anita, ũka haha. Hĩndĩ ĩrĩa mũhunjia ekwaragia, hĩndĩ ĩrĩa mũhunjia kũhunjagia na akauga roho wa Ngai nĩ wathamire, nĩ ngũmwĩra, nĩ ngwenda kwĩra mũhunjia, hĩndĩ ĩyo gĩthomo-inĩ roho wa Ngai aragia, gũtiarĩ social media. Ũndũ wa kerĩ, thikũ ici njĩra ĩrĩa roho araria nayo nĩ roho, nĩ njĩra ya gwĩka ciĩko cia tha. Ũguo no twage kwanĩrĩra, no twage kwaria na thiomi, no ciĩko-inĩ cia tha Ngai nĩ aratũma cioneke. Hĩndĩ ĩrĩa ngũingagĩra na haha, Anita, rĩrĩa ngũingagĩra na haha, ndona mũciĩ mũnene mũno ũrĩa Ngai atũteithirie tũgĩakĩra mũtumia ũyũ nĩ ũndũ wa kana gake. Ona tũngĩaga maũndũ maingĩ, Anita, nĩ ũgũtũra ũririkanagwo itũra rĩanyu, ũndũ no kabidio tu kamwe oire, kabidio kau gakĩhutia ngoro cia andũ aingĩ. Na ũmũthĩ ũngĩthiĩ na haha rũgongo ha mũtumia ũyũ, hena mũciĩ mũnene mũno ũrĩa wakirwo nĩ ũndũ wa tha, nĩ ũndũ wa ciĩko cia tha. Ngwenda kuga kiugo gĩkĩ, mũbĩa, no tũgerere njĩra ya roho tũte ũhoro wa gwĩka ciĩko cia tha. Ndikuona bata wa kwaria na roho na ndwĩkaga ciĩko cia tha na ndwendete andũ arĩa angĩ. Kaba wage kwaria na roho, kaba wage kwaria na thiomi. Na wĩke ciĩko cia tha. Ĩra mũndũ ũcio ũngĩ ĩka ciĩko cia tha. Wa mũico, twerekeire kĩmera kĩega mũno gĩa festive season, na gĩkĩ nĩ gĩa thigũkũ. Ndũgatũiguithia atĩ we roho wa Ngai e thĩinĩ waku angĩkorwo your neighbor no ararĩre gwaku wĩna mũtu mbĩrũ ng'ima ya kabagara. Ĩra mũndũ ũcio ũngĩ, enda mũndũ ũcio ũngĩ ta ũrĩa wĩyendete, tondũ korwo twathondeka society ya andũ mendaine, andũ marĩcemanagia makerana, handũ ha njikare na mũtu mbĩrũ ng'ima nyũmba, no ngaĩre mũrata wakwa onake gwake kũnunge ngima, mũtũrĩre no ũhũthe mũno. Ngwenda kũmwĩra tu nĩgetha ndĩkie na ndikũina niĩ mũbĩa ndĩ sawa. Ngwenda kũmwĩra kiugo gĩkĩ, ciĩko iria twaneka gũkũ tũtanoima gũkũ nĩ tũkaririkanwo. Ndaigua mũndũ ũkwaragia ũhoro wa 1959 atĩ nĩguo mamenyanire na mũtumia ũgwĩtwo wa Gĩthenya. Ithuĩ twanoka gũkũ, bishop, twanoka gũkũ na mũtumia ũyũ agatwĩkĩrĩra waru, ona kurĩte atĩa tũtingĩtĩrire, tondũ nĩ tũkũririkanaga nĩ agire kĩndũ kĩngĩ agĩtũhe, agĩtũhe mũtoo wa waru. Onawe ũmũthĩ no gũkorwo ndũkaririkanwo nĩ ũndũ wa maũndũ maingĩ, ĩkaga tu gĩko kĩnini gĩa tha, na mũthenya ũmwe nĩ ũkaririkanwo nĩ ũndũ ũcio wekire. Nao arĩa mahũraga arĩa mekaga wega, hau mũhunjia ndũnamarĩria, tondũ nĩ kĩrĩa kĩgirĩtie, kĩrĩa kĩratũma andũ aingĩ mũno maremwo nĩ gwĩka wega, nĩ tondũ ũmũthĩ wĩkaga wega, mũndũ ndagacoka aririkane nĩ wekire wega. Ũmũthĩ ingĩkora nyina wa Maina akĩaria ũyũ, ndaririkana kahĩĩ gake getagwo Maina, karwarire gĩthũri nĩ tondũ wa nyũmba yao ũrĩa yahanaga, na gũkũ kĩnũngi kwĩheho ta cĩrĩ. Ĩĩ, ũmũthĩ tondũ tũraikara thĩinĩ wa ungrateful society. Maina ũka na gũkũ, ũyũ ũyũ ti Maina. Ah, ũka. Ona kĩremba nĩ kĩarutirwo Ngai. No nĩ nderĩte Maina, no nĩ nderĩte Maina amenyage we ti mũkũrinũ. Arekĩra kĩremba nĩgetha aikaranie na ciana ciakwa, tondũ angĩikara gwakwa atarĩ nakĩo mũno, ciana ciakwa nacio nĩ ikũruta, tondũ kĩremba gĩtikoragwo gĩ kĩhũthũ. Nĩ Ngai ũtũiguagĩra tha tũgaikara nakĩo mĩaka mĩingĩ. Ngwendaga kwaria na example ĩno mũbĩa. Ingĩkora ũmũthĩ ũyũ wa Maina akĩheana njũru cia karangũ, niĩ ndirĩ ũndũ ingĩmũcokeria. Ingĩenda kũrora igũrũ ndirikanie Ngai atĩ kwĩ hĩndĩ mwana ũyũ, gĩthũri kĩa mwana ũyũ kĩarwarire nĩ tondũ wa harĩa akomaga, na ũmũthĩ nĩ njũĩ nĩ akomaga handũ hega. Na Ngai ũrĩa wĩkaga restoration, ũrĩa ũcokagĩria andũ hinya. Ndanaigua andũ makĩaria mũno na nĩ wega thererio haha, andũ makĩũria, ĩ Maina aregire gũtwarwo India nĩkĩ? Maina rĩrĩa atwarirwo thibitarĩ wa Coptic wa Mata Hospital, kũrĩa ekĩirwo surgery yake ya mbere, erirwo agatwarwo India ena mĩaka 14 15, tondũ ndangĩkwo surgery gũkũ acoke ateng'erio agekwo ĩngĩ. Na nĩ ngwenda kwĩra andũ, gũthĩnja mũndũ ngoro tikuo gũthĩnja kũgũrũ. Ũmenyereri-inĩ ũrĩa wothe ũbatiĩ kũmenyerera, ngoro nĩ ĩmenyererwo, tondũ nĩkuo ihumo cia muoyo ciĩkaga atĩa, ciumaga. Ndĩmwĩre ũma, mwana ũyũ tũretereire akinyie mĩaka 14 15 nĩgetha ahote gũthiĩ gũtwarwo India agekwo surgery. Noguo nĩguo ndagĩtarĩ atũ advisire. Ũguo ũtanathiũrũrũka gũkũ ũkiugaga ĩhĩ maugire nĩ megũtwara Maina, na nĩkĩo twaugire nginya hĩndĩ ĩrĩa Maina agakorwo agĩtwarwo India twambe tũrũgamie ũhoro wa mĩcango. Ũiguaga mũndũ akiuga ĩ macangithirie mbeca cia Maina makĩrĩa. Mwana witũ Maina arĩ o haha, thiĩ ũcangithio nawe wĩke atĩa wa mũico. Na githĩ Maina ndakĩrĩ haha? Ũngĩgĩbatara mbeca githĩ ndũgũthiĩ haha Maina ũcangithie wĩke atĩa ũrĩe wa mũico, wa mũico. Ona ingĩkaga kũririkanwo nĩ ũndũ wa maũndũ maingĩ itũra rĩrĩa kĩnũngi, nĩ kwenda kwĩra andũ aya, na nĩ wega njarie kiugo gĩkĩ bishop, Maina, Maina no kahĩĩ ta kahĩĩ karĩa gakwa. Njĩtĩkĩriai nganie andũ amwe makoretwo matareka wega. Mũndũ acemania na Maina kĩnũngi, mũciĩ wa Maina mũkiumĩra nĩ mũkũwona, no korwo ndũĩ ũrie nĩ ha. Wacemania na Maina kĩnũngi, ũkamuoya ka video, kĩhĩĩ no kĩhĩĩ. Ũmũthĩ korwo Maina twacemania nake gũkũ atarĩ na iratũ, ndingĩamaka. Tondũ Maina ti Daudi wa Chris, Maina no kahĩĩ, kana itiguo? Nĩ ũru mũno, nĩ ũru mũno, na nĩ wega twĩrane ma wa Maina. Andũ acio makoretwo magĩtambia tũbindio twa Maina, atĩ wacemania na Maina ũkaugaga mwana ũcio nĩ arekereirio. Nĩ tũrekei Maina akũre ta ciana iria ingĩ, kana itiguo? Tondũ tugaga nake Jesu agĩkũra akĩnenehaga, koguo nake Jesu kũrĩ o hĩndĩ arĩ ta ũ ta Maina. Twĩtĩkĩriei ciana ici cikũre, na tondũ ithuĩ twamarehire thĩinĩ wa gũkũ nenda-inĩ, tigagai gũtũhũraga atĩ tondũ wacemania na Maina mũthenya ũmwe ũkaririkanaga ona ithuĩ kwĩ hĩndĩ twahũragĩrwo rũhĩ tondũ nĩ twekire wega.